Thoya ngoma. Uliokuwa mwana wito. Thank you. Amen. Asante sana. Ndugikare mitambo-ini sana, niguo? Thank you my dear, asante. Nakuja na kikosi kizima. After 2-3 minutes. Good afternoon. Yale agadia kwa maga ni ondo wakuna ngerigo ondo yonere keriga kai wendo tuketeke hema undu metho ni kumbura tano kinya juge one kyaga kuingira matune tigu wakatareko eria twetanaga bebi esiragia katareko tiga ni ucio wandunyirebe ingetora ko ende diesokagia muno ne musongi kongera kama wa magoni kaithagia kihunyoro na mongai wa ngure anjinoreire mema wake atoa mashini ate tuvesa twangita netwagwo kwa ginya kanwa figa yaku na kariba githomo tutingekinyeria Onekiaga kuingira matune chigu wakatareko eria twetanaga bebi desiragia katareko tiga ni ucio wandunyirebe ingetora kuo ende ndiecokagia muno ne musongi kongera ade tuvasa twagita yurimu kai no sawore wajinurire Maikoro anianjirire utongane akiri ndathieruka ingimaka kiria gitawareaga ni maciumaga kunene ndiende nyarara onekiaga kuingira matune njiguaga kandariko riria twetanaga bebi ndiciragia kandariko tiga ni ucio wandunyirebe ingituraga kuo indi ndicokagia muno ni mucongi kongera Paul wake Bishoi kaithagiria mheshimiwa wa Kang'ara kutoka Kirinyaga ndani sana Okoigwa wono shamero nesio ciugo wanjirire okenjira masinisi tekeigana na gita nyumba ya mamino irambata otuvesa twagita jakita muno Onekiaga kuingira matune njiguaga katareko riria twetanaga bebi ndiciragia katareko tiga ni ucio wandunyirebe ingeturaga kuo indi ndicokagia muno ni mucongi kongera mundu wa Nyawira no ndiramikunya ona ndauthio Daruma muthenya rio aritane yubeka ende emwe ndigagwo keria nyararagirwo nwangandire ndetekera bebi undu no kumisaga Onekiaga kuingira matune tiguaga kandareko riria twetanaga bebi ndiciragia kandareko tiga ni ucio wandunyirebe ingeturaga kuo ende ndicokagia muno ni mucongi kongera Nemusongi mono Ona haritari muthaka I'm not so beautiful or handsome or whatever Nemusongi kongera Akiao Getawarugai Exhauster No raigu Kai Ire
salimika sana Kioi Junior Kawairimu Kioi Junior nimerudi tena Orchestra Kambiti Boys iko area iko inadi Salimia Jackson Jamaa kutoka Kambiti etagwo Kioi Junior Robert Kamuno makiriro etagwo Gadari kura tukinyiria wega thaa 8 na ndagika 23 guku ni kwa Inoro FM ni mucio watch ginotana. Good afternoon na tore thiine wa kore mudogo dogo wetwo Facebook live ndirona Gitau wa digital good afternoon, how are you doing? Hi Joy. Hi Gitau. Niko poa sana. It's Wednesday. Ndake na muno nikomuona. Karibuni sana. Thank you. Ni Gitau Gitau wa digital. Tuwe live muno Inoro FM digital ya Facebook na YouTube. Ku muthenya ni kwagirithia maundu. Kwagirithia. Karibuni sana. Good. Kamzae. Usiwahi jaribu hivyo tena kwa maisha yako. Takunyoga hapa kwa mic. Ufanya nini? Najua ni kufinya hivi. Usifanya nini? About kufinya hivi. Ngoja kuna nini? Unabaki na huko. Tanidu? Dina kufinya hapa. Sasa bora tutufinyane, unifinya hapo unifinyagie microphone. Hey diadro. Ndukinyigirie wega. Introduce me nicely. Uri hago gwika wira ucio? Ni ndikuruma we. Kaithagia kihunya Agadare kuwa mutabaini wa Inoro FM ni mucio wote ginotana. Good afternoon jitagwo Joy wa masharia Kama kawaida kama dawa ya badi tumakiria jitagwo Mwanya Thira. How are you doing? I'm doing good. Thank you now. Better than yesterday. And you're glowing. I thank the Lord. That dress I don't know that. It is not a dress, please. This is a top and a skirt. Excuse me. That kamustop I don't know that kamustop. Wait. It is flowery. It's looking good. Yeah, man. I always look good. Yeah. And you see this one is matching with this one. Yeah, exactly. And the black one is matching with this one. And you took an oath. Of what? You sweared. I did what? All day long, all night. Yellow. Ni ndire wakara icio. Ndwagaga yellow. Ni brown. Ndwagaga yellow hard. Eno ni brown. Du hena brown, hena yellow, hena white, hena ka green drone. Wana ko white. Eno ti color blind. Eno ti white kara umira haho. Karasho moko. Gana ko ruta wira ni ndirakwira wikirite ngire. Riu tutukanio nawe na ngire yakwa. Ni ndirona hana kiria nyamwaya ya guthambia thuburia. No njega. Tondu guo niguo kiri. No reke ngwire riu Joy. Ugu hana na ka dress kau. Kebu kenge nyitirira hau ni kiaguruka. Ngeba gutukaniro. Kengeri gwa tiriri. Nguo ya karendie, nguo ya kayellow kana njuire buraki. Watinda thia. Nimeshina mzuri tena sana. Umekuja? Nimenjonjo. Ndio tusukume hii group la maisha. Nimedonjo. Niwonile kanyamuku ke WhatsApp. Heka je bwajira hau. Athiururi. Kareko. Gaka karorio ati who is Jomo. Tarekende koria who is Jomo. It's not is it AI? Kareto AI assistant. Artificial intelligence. Rekende koria kajoke kwa rigi. Artificial intelligence. Who is Jomo? Nere tore kuneriani? Ni Jomo. Jomo wa Nyathira. Gakware nege kumenya. Aha. Nego type karata ipu. Gakware. Jomo wa Nyathira is a comedian who is gained popularity for his humorous content on YouTube. He often he does features, skits and theatrical performances in his videos which engage audiences. Gasoka gwatere Jomo wa Nyathira is a mad person. Okay. Gakware. Seji. Kare ka Illuminati. Gwede karori he mundu ngidona akoretia atiriri. Who is Kasongo? Ka explain. Au gatia. Kare ri. Dome. Gaska akoretio who is ke dome. Ati with Kasongo. Kasongo can refer to different individuals or places. Kasongo is a surname of African origin commonly found in the DRC. Kasongo Ilunga, a reported politician in the Democratic Republic of Congo, gained blah blah. Na kiamu sokeria mate. No, you don't know. Kasongo is akigari ureto ya musokeria wa bururi. Aida kumukosoa. Na kokasokia kama mate. I don't have enough information to confirm the connection between Kasongo and Ruto. However, I can tell you that William Ruto is the current deputy kanako gatio ginya ni president of Kenya. Gatire kara kuukirwo. Gasoka kero atiriri kamera atiru kamundu gakasokia ate shout one time nako kauga atiri hadi one time. I say it loud and clear. Tigana na
nako ndete ciri kwa mwerekero ongi I'm telling you tano ni nyamwe roke gikuraga ri rekera ni ndimiurie haha ndi nako who is Joy wa Macharia agukwira ni mo ni muthagathi no she's typing kara type ugeria unu metone Joy no niko kararia we Joy wa Macharia is a musician currently at a radio presenter who is always drunk on alcohol. Her husband is not known, neither the children. Who is always who is always drunk, lives in the drive for the fire, promptly a thief. Maheni ni wawekira icio agekira tikai ai maheni jomo hadi okagenia promptly a thief kuko kugate karago ciria no kowe muici wewe ro mad akware tukatoka shiri muthenya wa muthiri anywho twina ageni twina mundu wetitio muno makirini andu wa TikTok na Fujo. I know andu wa TikTok matogoretio ni Gordon the Voice. Yes, wamemwitisha tena sana ndira tugicokereria tondu ni ndiraigua igitestwo ri tuko niki kai ya gwita hi aigua mugambo waku tari wa muthuri Sidwe sana takai ai kajida tia he is Wajera ni uguka maito njoke ngire ithano Nakeanga ngore amugenie kwa mukiro Mware wa maito ari ya agogwa gasura Metereire kuona uria ndatwire ndimerire Tokoya komereirie ya uriro kivindo Uise these itura tugetha na ingiro Agita maenja kunyia rukungu Andu igana guko kinjo norithia kwi maitu Christians Aigana guka Ajikire uguo Nethambite wega ngacaina ta mwanga muwe Nangakinya wega woka ndukaigue kihera Natokagucia itirungu rwothe rukahatwo Nangagura ndawa ya nyenje itikanjambie Thoko yakomereirie ya uriro kivindo Ngui ciothe cia itura tugetha na ingiro Angita maenja kunyia rukungu Andu igana guko kinjo norithia kwi maitu Arugamia uguo mundu gwitwo JN gakwitwo beto thikiririkana ni turaigua gita ene wacha nisikie gita down na kide gita yako tuko fiti sisi tuko fiti gatucokererie nao ndugara kaida gatari karo ya agocokaniriria kiria ndoima kumatha Thoko yakomereirie ya uriro kivindo Ngui ciothe cia itura tugetha na ingiro Nagita maenja kunyia rukungu Andu igana guko kinjo norithia kwi maitu Maina Tubros Mwendia wa Shuma Egithe mbura nwe thimbia ndaito yage kura Githe mbembe nwe handu o muicwe gatika yendu Mwero ngoro githe tonginyo kainga Nonire na kanua maitho mathite ugenini Gita yako Thoko yakomereirie ya uriro kivindo Ngui ciothe cia itura tugetha na ingiro Angita maenja kunyia rukungu Andu igana guko kinjo norithia kwi maitu
kana nĩ mũtino wonire ũgĩtĩra kana nĩ igũrũ wanjigaga ndigũtuĩra kana iwonire ũngĩtaria gĩkũenia ũrathimũka na marũa bange mũthenya ũngĩ komereirie yaũrirwo kĩbindo ngui ciothe cia itũũra tũgetha na iringĩrwo na ngita maĩka kũnyianyie rũkũngũ na ndũigana gũko kĩnjonorithia kwĩ maitũ ĩgakwa Mwangaza Insurance ndokire Dodori Keitheria producer Njogu muno Oi gai Tagwo JN gankuhiru baruthaka muno makiriro etagwo Ndoigana gukara tukinyeria wega thaa 8 na ndagika 34. Good afternoon. Ni jetagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida kama daje tagwo Jumwa Joy. We Oi, huko niko kukuraria. Kwani wewe si wa mine? Mimi sio wako wewe bwana na mimi. Kushua wewe si wa mine? Acha na mimi. Na wewe si wa okay, mimi si wa yours. Sawa tu. No. Hi Dan. Hi. Taiwa hi darling. Ni mwana ni kurara kari ati Dan. Yes. Ndikwanirira nituko kuigata guku ni kuigata naguo. Yes. Dan, hi. Hi. Good boy. Ohoro waku Dani? Niko poa sana. Ndina kauru. Yeah. Guku niko kwa Inoro. Ni ndakena ni gukinya guku muthi. Kamzai gakagetagwo Jomwanyathira. Zai mimi. Kamzai gakagetagwo Jomwanyathira. Ni mwena Kamzai. Kamzai. Ni Kamzai. Kamzai. No kaikara haruto no gakuringe. No gagwikia tena na chainio yaku. Karibu gaithia mashabiki ucoke omere witagwo Dani umete ko na ndirakimenya andu piu ni magwetere muno kure muno wa Facebook ndirona Joy makijira Joy akina Mary Melissa JJ mundu witagwo Nyandarua Trusa nimekuona uko huku mutagwo Julia Wotha ni ndakuona na magwitetie na fujo nene muno makiria magaithio mere ni wakinya mashabiki mako mothe thino hando ya ruma ndamugeithia madamu rani thino wanda ya ruma thino yothe hando ya ruma okay yeah ndamugeithia muno na ni ndimwendete muno sana mundu wothe uranjirorera online mundu wothe urathikiriria na radio ndamunyita ogeni tafarire ino itu na ndamwira online no ndimwendete mundu njui mundu itoi ndimwendete muno good yeah na gufie no ginya ikare mutwe ino tokinya ikare mu nigetha tukone uthi wega ni atia we nawe no nginya tumenye nucio tura deal nake ungimiroria na thutha uguo mundu ni thithi tukamenya githithi na iniuru abu ngumi ni kaigwo hau thi kekire na thutha ta ni tuone githiwe mwanake mwega utaina ngufio yake rugamo nice one tumurehere mundu gwitwo Gordon na ndona wena your friend etagwo my friend etagwo JE the band yeah waika the band ni muru githake itu gicigwe karibu sana thank you right twende tena sana kanye mukaraga bad gatoka mwambie uchalia na kapoa ana una kafiti una umona nini next week naita mdemu huko igwa guitar tagabiego gita itara meigwa toke meigwa ga mbere na hinyeria hau rungu mundu itagwo Gordon nigetha tuigue tukiaga kuigua gita niki ni vibaya sana by the way na gita ni yo lead ni vibaya tena sana ginya thaici bado kana ni volume wana itu we uko ne ginya bara wanyihia rege volume wacha kumharas sorry sio kuna tension una tense je umepata na Kamzae karibu Dan twende sana cha Tagwa Dani Goge Tane Niene nogete Nigweterera Nangoja umiza matumbo Wendo ni mugio Takagwatirai Charia muthenya Ukenguonie wendo Niene nogete Nigweterera
nagoja goja umiza matumbo wendo ni muhiu takagwatira charia muthenya ukenguonie wendo charia muthenya ukenguonie wendo thiuke gwakwa nguonie tiko ya bao thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩkĩa ngoroba charia mũthenya ũkenguonie wendo charia mũthenya ũkenguonie wendo thiũke gwakwa nguonie tiko ya mbaũ thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩkĩa ngoroba charia mũthenya ukenguonie wendo. Tuweke gita yake, bado hasijaisikia gita, ama ufinye mahali umefinya tena, ama inawashiria gwitaga switi ukaboeka na kwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki charia muthenya ukenguonie wendo charia muthenya ukenguonie wendo thiuke gwakwa nguonie tiko ya mbaũ thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩkĩa ngoroba charia muthenya ukenguonie wendo. Mary Melissa JJ mnakuona tena sana, Nancy Nyambura nakuona tena sana, wacha tutengeneze gita. Mike Njoki nakuona sana, Vanessa Gatweri mwana wa Facebook, mwana wa YouTube, tuko live Inoro FM. Kama ugera kutoka Lidiani, Nyandarua True Sound Shomorego Shomora. Wacha tunatengeneza gita sahu. Niendire muru ndugetigire ndi wa kanitha na ndi nyinaga kwaya ndingĩenda kwĩhia njoĩ ũrakare charia muthenya ukenguonie wendo niĩ ndirĩ mũru ndugetigire ndi wa kanitha na ndi nyinaga kwaya ndingĩenda kwĩhia njoĩ ũrakare charia muthenya ukenguonie wendo charia muthenya ukenguonie wendo thiuke gwakwa nguonie tiko ya mbaũ thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩkĩa ngoroba charia muthenya ukenguonie wendo niĩ ndirĩ mũru ndugetigĩre ndi wa kanitha na ndi nyinaga kwaya ndingĩenda kwĩhia njoĩ ũrakare charia muthenya ukenguonie wendo charia muthenya ukenguonie wendo thiuke gwakwa nguonie tiko ya mbaũ thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩkĩa ngoroba charia muthenya ukenguonie wendo. Ati tunahanga watu wa Gordon Digital, ati watu wanasema tunahanga gita niĩ nĩnogete nĩngweterera na ngoja umiza matumbo wendo nĩ mũhiũ takagwatĩra charia muthenya ukenguonie wendo charia muthenya ukenguonie wendo thiuke gwakwa nguonie tiko ya mbaũ thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩkĩa ngoroba charia muthenya ukenguonie kĩrĩa aria wendo na ũnyonagio gũkũ chanda charia muthenya baba na wakinya hau hakwaya ũbatiĩ kũina rwĩmbo rwa kwaya ũngĩraina nginya rwa kwaya njĩtĩkie no wĩina gĩthirĩ wa kanitha hana tawe Shomora muthenya wa mbere ndakuna nĩ ndakwendire angĩtua na ngoro wĩithaga arĩa ndanĩ ngũgĩ
Urito wa wendo nĩ kĩrĩa kiumaga ngoro ndagũthaitha nguhĩrĩria wĩtĩkie tikwĩyũgithia mũthenya wa wendo mũthenya wa mbere ndakuna nĩ ndakwendire na ngĩtua na ngoro wĩithaga rĩa ndanĩngũge ũritũ wa wendo nĩ kĩrĩa kiumaga ngoro ndagũthaitha nguhĩrĩria wĩtĩkie tikwĩyũgithia ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũthamaki ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũthamaki. Vanessa Katweri na kuona Wanjiko wa Sunset Studio na kuona sana Jogona kutoka Murera Yasinta Mutua na kuona moto kama bus Jose Kamburanga ni aje twende tena sana Tura Mike Njokini aje good afternoon yeah. Wambere ndi ngatho kũrĩ Ngai na kũrĩ we ĩkũnyendora ũguo hatarĩ mũthutũkanio ti ng'ano cia marimũ ti kĩgathi ndĩ nakĩo ũikari gĩtina nĩwe ũĩ thambo rĩaga kĩ ti ng'ano cia marimũ ti kĩgathi ndĩ nakĩo ũikari gĩtina nĩwe ũĩ thambo rĩaga kĩ ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũthamaki ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũthamaki. Tona sana shwa ndetagwo kamwana no rĩu njĩtagwo baba wetagwo Joy rĩu wĩtagwo mama Verina na mare mũcene tũmũndererie gacĩra magerie mũnyaka andũ angĩthĩnda igana rũĩ na mare mũcene tũmũnererie gacĩra magerie mũnyaka andũ angĩthĩnda igana rũĩ ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũthamaki ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ingĩthũra kũigua wega ngĩtanio na nĩ ndũ icio rĩu ciragamba icio nĩ ndũ icio nĩ gita nĩ weragamba kamerute ũguo tũigue aruta gita tio ndio lakini kitao Gordon si mnaweza switch hii achukue hii tuchukue ile sisi yani kata tutikaye kumurekia the ndetagwo kamwana no rĩu wĩtagwo dadi wetagwo ino rĩu wĩtagwo mami na marehe mũcene tũmũnererie gacĩra mũikari gĩtina nĩwe ũĩ thambo rĩake ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũthamaki ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũthamaki ndũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ingĩthũra kũigua wega ndĩtage mũthamaki. Etagwo Dani Ngugi na mutheke ngwĩra Dani Ngugi nginya thaa ici waya ciaku ciĩna nginya kĩrĩa citirenda ũngai taina gospel Ndigo kana nĩ gũcenjia I change ini nĩnjũĩ ndari nĩ ũretĩkirie na nĩ ũramenyire gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ cama ta mũrĩa wa wendo nama nĩ mwega nĩ ũrĩ kĩriga ndũmenyekaga wĩ wakwa tene igũrũ na thĩ ikinyagwo ikinya nĩnjũĩ ndari nĩ ũretĩkirie na nĩ ũramenyire gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ cama ta mũrĩa wa wendo nama nĩ mwega nĩ ũrĩ kĩriga ndũmenyekaga wĩ wakwa tene igũrũ na thĩ ikinyagwo ikinya gĩũke tũine tũnyitanĩte tũmaririkanie ũrĩ wakwa niĩ ndĩ waku iũa rĩa ngoro Ngai mbere maũndũ nĩ mega wendo nĩ itunda otherwise maũndũ nĩ mega you are my number one otherwise maũndũ nĩ mega you are my number one. Kuna makelele sana sana mingi tena sana
kiaguonie tugwika getwambe tuhorere o uguo nigetha riri ngoro ngiguthondekera maundu na getha mundu gwitwo Gordoni na ketora giturorera koguo twambe turugamie kidogo tu ngetha tumenye kindu kiu kirauma ku kana ni waya cianyu inyue mukire guku kana nicio cirauga wa macaria maundu 1 2 3 cigukorwo cigitikira guthaka kana ni atia. But in the meantime no wega ngurikanie mundu gwitwo Jomo wa Nyathira ati no wega wikundire kindu gitagwo Fanta na turugire ina mundu wa Facebook live areme Facebook live na YouTube live ona twambiriria kuga kamata 200 ml na mbao ona nyumu kabiriria kuga uguo nigetha ithuothe tugakorwo tugikamata Evantika Rantika hata nimekuona Kamoko Junior kamata 200 ml na mbao Kamoko Junior ira wikarite na jeshi yaku wakorwo gicama wega muno makiria kwina ciringi gibao wina ciringi gibao wa maito ni uguthie ndukere ri hakuhi nawe ni ukunywa 200 ml ya Coca-Cola ni ukunywa 200 ml ya Fanta ni ukunywa 200 ml ya Sprite wina bao peke yake ira rugamite na jeshi yaku wa maito makenie na kamata 200 ml na mbao nirona mashabiki makuiro ni mabiriria Recho Jenga nimekuona Jesinda Mutua kamata 200 ml na mbao Quinta Goge kamata 200 ml na mbao nedako na muno makiria Vanessa Katweri kamata 200 ml na mbao gundi gwotwika kathini watu vere yako ihoria stadu kamata 200 ml na mbao Merigi tugacokia gatho cia mwanya muno makiria hindo yothe wona wathie duka-ini merewe na givao no merewe da soda ya Coca-Cola ya Fanta kana ya Sprite ni undu wa kamata Coca-Cola na mbao Nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira beotige kugerete kudani ni uyu Charo kamundu gaka na niguo munini wambia kuiganirira tondu kwiragwo macini ngira gwikagu he handu mekugerete guguthia o kana nginya ru andu mundu othe guku no Facebook ni ndona andu makiaria na makihoya makauga kana ati mundu gwitwo kana ni Gordon kana ni ni gitau wa Meron ni gitau ka Meron ni gitau twambiriria kinde ya kuga gitau wa Meron must go gitau or Gordon must go gitau gitau ni gathi no hana gukorwo ru ni agwikite maundu matari mega ni gitau tondu Gordon ni umire gwake okay good gitau must go koiti kwa kana kwa kana gitau must go twende tena sana wina dakika ta 10 uguo cia gukorwo 1 twende sasa eni uguo eni Asbadi Sinacha wa Morugi Javine Dairy Farm ni aje Jacinta Mutua tuko poa tena sana sasa twende yeni ogwa twende baba ini tuwe tari ni uretekirie na ni uramenyire utire kendo kiri samata murio wa wendo na mane mwega ni urikiriga ndumenyekaga wakwa tende iguru na thi ikinyago ikinya tuketo-ine tunyitanite tumaririkanie we wakwa nie ndi waku iua ria ngoro maundu ni mega wendo ni itunda otherwise maundu ni mega you are my number yoga keina sha enda kuiguithirio kenage muno riria twi hamwe undu wendo uyu witu ni witu ndungituika wao gikwira mundu tari mburinde irageria nyama ihua riakwa ndigagutiga ni unjathikire ta kuiguithirio kenage muno riria twi hamwe undu wendo uyu witu ni witu ndungituika wao gikwira mundu tari mburinde irageria nyama ihua riakwa ndigagutiga ni unjathikire tuketo-ine tunyitanite tumaririkanie uri wakwa nie ndi waku iua ria ngoro ngai mbere maundu ni mega wendo ni itunda otherwise maundu ni mega you are my number wase muiga na kuona ino nyandike rwimbo rugeni ndagika teno ino nyandike rwimbo rugeni ndagika teno ate no nyandike rwimbo rugeni ndagika teno angikorwo no hingurire ngoro njiguage na nyonage we hakuhi nanie tunyuage mai githima kimwe kia wendo ino nyandike rwimbo rugeni ndagika teno Joy gwire atia
Andika marua. Ndenda gukwira. Andika. Na no ngurumire ndumanaga. Ino nyandike rwimbo rugeni ndagika teno angikorwo no uhingurire ngoro njiguage na nyonage we hakuhi naniĩ tũnyuage maĩ gĩthima kĩmwe kĩa wendo ũkotuĩke pati ata ningũgĩ ndeũgũra ngakuonaga ũnjĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩigane ũkotuĩke pati ata ningũgĩ ndeũgũra ngakuonaga ũnjĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩiganĩra Johnny Gumi na kuona sana Purity na kuona mwana makere Rose Muigai mundu wetagwa Purity wa Waja. How are you doing? Mundu wetagwa Perpetua Mso, good afternoon. Na kuona tena sana Masilini Muiga. Twende sana Joy wa Morugi, Zablon Jogona Lincoln Maina. Twende. Makuonaga ugikinyukia kanyota mae makuonaga ugikinyukia kanyota mae kayumiriria matuko no mariuga kaundu endange kemwe kuhaigire cia gukuhutia joy gugucia wendo tiuritie ngoro tikuhoya makuonaga ugikinyukia kanyota mae kayumiriria matuko no mariuga kaundu endange kemwe kuhaigire cia gukuhutia gugucia wendo tiuritie ngoro tikuhoya ukotuĩke pati ata ningũgĩ ndeũgũra ngakuonaga ũnjĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩiganĩre ukotuĩke pati ata ningũgĩ ndeũgũra ngakuonaga ũnjĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩiganĩre wona ndoka tũrĩrĩaga kĩ kana no ngita yaku kana ũkũnjĩta ndĩage thĩna andũ a Karatina makene no jasi ya Karatina ngĩigua ndahika Karatina wadani ngũgĩthĩngĩhanga rũgano nĩ nyũmĩrĩirie matukũ mĩeri ona mĩaka ngakuonia saini ndũrespondaga na ndiũĩ gĩtũmi nĩ nyũmĩrĩirie matukũ mĩeri ona mĩaka ngakuonia saini ndũrespondaga na ndiũĩ gĩtũmi nĩndeitũrũra neyo ndĩindikĩta ya mũico ng'aragu wendo no ĩtũme wage bata maica ũkotuĩke pati ata ningũgĩ ndeũgũra ngakuonaga ũnjĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩigane ũkotuĩke pati ata ningũgĩ wehũgũra ngakuonaga ũnjĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩiganĩre etagwo Dani Ngoge Jerry Njena kuona Derito Wansai Motash Getau haya tashi Getau egũkũ kinya Getau Adrisito nĩ kara comment imwendwa nĩ wathire na nowe tũiguithanĩire ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma tuonanĩire kanitha-inĩ tũrĩa tongoria yuthi nĩnjũĩ no ũgoka no ngaremwo kũmĩrĩria korwo no nyume mwĩrĩ-inĩ njũke na roguone atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njugage tũmana tagwo Dani Ngoge murayama nĩ kũru atĩ ngwĩtaga na ndũkĩigua na gũtirĩ ũmwe witũ rũciũ rũgakĩ atĩa nĩkĩo ndatũma rũhuo mũrĩmo ũcio iria umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire Shamara nendo icio rĩu macini ngita ya Dani tiguo ũgũre ngita ĩngĩ ĩgũtũtema tu ngwĩciragia nginya ngaigua kĩongo kĩanjia gũtura ndarũgama ngaigua thiũrũrama nĩ gũkũmici ciugo anjĩraga ciarurumũka thakame-inĩ cindĩaga ta njohi ngaremwo kũiguithia maitũ kanitha njĩragwo atĩ niĩ ndũraga ndĩ mũrĩu mũnyaka mũhunjia nĩoĩ nĩ igũtha kuma wathiĩ ũrayama nĩ kũru atĩ ngwĩtaga na ndũkĩigua na gũtirĩ ũmwe witũ rũciũ rũgakĩ atĩa nĩkĩo ndatũma rũhuo mũrĩmo ũcio iria tumagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathiĩ 1 2 3 kamata
shwa eni ogwo Amado matiganete tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo Wanyathira ndiramenya hihi ni wihokeire andu aria wendete ni andu akwa othe na tondu riu ndirenda gukorwo ngiguthomithia maundu 1 2 3 ri yes ndirenda gukuria no ucio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ni mwenyewe no ucio wihokete wa gukuira indo ciaku ni ndie mwenyewe no ucio gutwaraga wira-ini ni mwenyewe gerehe kiwanja-ini kia ndege ni uthiaga thio kana gugukua mathaa-ini motiko riria wi mihango-ini yaku ni nditagira mawira mau mothe niki tiga gutinda ukimerutira bebe bweke riu urutirwo na nani urutirwo ni we go kabu kuja nayo turakurehera we go ni njira njega thorime na njokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers aria maraheo cashbacks mathie thavari ciao na we go ma customers ni maraheo cashback sawa sawa ni kugatia wona no uheo kindu gitagwo discount kiga muno gathaka muno makiria download we go kuma Play Store kana App Store kana utumiritwa we go kuri 2425 onawe ukuo no shaba we go let's go na huko mwana wa Facebook ado marauga wa Macharia Jomo kwani tumedu tuwekatiriri mundu gwitwo Dan yes ni uguo riu ni wajigua kanika gukoi Dan wona twacokereria ri tondu andu a Facebook ni mara support na njira nene muno makiria kabisa twacoka tondu gita yaku ni wiranegena ri tumeige thi tuthake na keyboard kana ingine pale kana ndimihore no ndimihore uroka na kindu no kana ingine pale no negere tusikucheze tugucenjanie wengi no njike atiriri ohora tumige haria nja ndoreka ni kaburaita kena thina thaa yakwa irauga ni thaa kenda twambe turugie ithaa mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge Nakae mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari cia matũra ikwamũkĩra igai rĩa birioni 415 harĩ bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna ũrĩa ũkambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ ũkĩte wa 7. Kamĩtĩ ya hamwe ya mbunge ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate nĩyo ĩkindĩrire mwerekera ũcio kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ-inĩ ka nyũmba icio cerĩ cia icirĩro. Mbunge ya Senate ĩrendekithĩtie kaunti ciamũkĩre birioni 460 nayo mbunge ya bũrũri ĩrendekithĩtie kaunti ithukĩrwo birioni 405. Aliroba nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate. It has dawned on the Senate that at 4:15, beyond that it appeared to us like we are trying to milk a storm. And finally, we have come to an agreement that will settle the mediation at 415 billion. And that is the agreed position that we want to close this mediation at. There was no right side or wrong side. There were justification from both sides. And we respect that to bring that issue to conclusion. Wagi wa mĩgũnda ya mũingĩ ĩngĩakwo nyũmba cia raithi mataũni-inĩ nĩguo mũhĩnga mũnene ũrĩa ũgũmĩire mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi. Abitha mũnene wa rũhonge rwa ũgacĩrithia wa mataũni Lilian Kieni nĩ waheanĩte ũhoro ũcio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũkũria wa mataũni kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Naivasha. Na hĩndĩ ya kĩgomano kĩu anyitĩte ngũrani nĩ macenjanĩtie meciria mao megiĩ ũramati wa gĩko arĩ mataũni marĩa marandĩkithia namba nene ya mũingĩ. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Naivasha Ngigĩ wa Nyamũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria.
Muthenya wa keri wa kigomano gya gucirira ugacirithia wa mataoni kiria kirathie na mbere mwena wa Naivasha, anyiti itemi maracenjania meciria ma maundu maria mareyumiria kuhitukira ciuria iria ciukanitie na waki wa nyumba cia raithi, ta uhoro wa giko kiria kiriumaga thiini wa nyumba ici, ugitiri na ihumo cia mai kumana na migunda eno gwakwo, undu umwe na wigwatiri wa migunda ya muingi. Uyu ni director wa ruhonge rwa ugacirithia wa matura maria mamurikitwo hari gukurio Lilian Kieni. I think it's a key discussion that we are having in this conference, because we realize that in our urban areas we no longer have any public land. So then how are we going to avail land for public purpose and also for investments? Every day we are talking about bringing investors, even our own Kenyans in diaspora. They would want to come and invest in our urban areas, but the issue of land is exorbitantly priced, and therefore we must be very creative. Bata wa gukuruhania honge itiganite ni wikirirwo hari ukinyaniria wa tabarira ya waki wa nyumba ici, ataramu aya makiuga ciuria iria marorania ni iguteithiriria kuhita ugwati ungikorwo wihithite. We have an opportunity right now to ensure that markets are planned futuristically. Towns are planned futuristically. We also consider delineation, land that was set aside for cemeteries, land for collection of garbage, has since been grabbed. We are working with all our enablers around water. We do understand that there is only so much boreholes that you can be able to drill. We have already given Kenya Power the demands for power that we have, and they're already making plans. So the housing cannot operate in isolation. That is why we have to have a wholesome sort of approach, so that now with the little resources that we have, we are able to harvest water, we are able to recycle. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngige Wanyamu. Atwarithia nduthi cia bodaboda nĩ mathingatĩtwo metheme kũhũthĩrwo gũtumũra ngahĩha nĩ ateti gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩa atwarithia bodaboda kũrĩa mwena wa Narok thutha wa kĩhĩri kĩa atwarithia bodaboda kuonekana makĩhũthĩka ũru hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthenya wa ira gũkũ Nairobi. Naguo mũingĩ mwena ũcio ũrenda abitha wa borithi ũrĩa ũrahũrire rithathi mwendia wa tũrembeko atacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho kuma kũrĩa Narok. Mwandĩki witũ wa Nyoike wa Bogua ni aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Matongoretio ni Paul Kariuki, umwe wa atwarithia nduthi mwena wa Majengo kaunti-ini ya Narok, nĩorĩtie aruna angĩ kuma kaunti ya Nairobi mage gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti, akiuga mbica ya mũthenya wa ira ndĩrarĩ mbica njega, na kũria mũikarĩri gĩtĩ wao bũrũri-inĩ Kevin Mubadi atigĩrĩre atwarithia bodaboda arĩa mareyumĩrĩtie nĩ moerwo makinya kuona andũ a bodaboda nĩ marathũkĩrio rĩtwa. Nĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ andũ a nduthi matige kũhũthĩrwo nĩ ateti, na mbica ĩyo ndĩnangenia, ndinakena nĩ ũndũ wa mbica ĩyo, to hena andũ atatũ aitũ maromĩrire ũru mũno nĩ ũndũ wa kũhũthĩrwo nĩ ũndũ wa ciringi 200 matatu tutige kuoya mbia ici akithio turute wira uria gubatie. Na niturahoya chairman wa national oye nduthi icio ikinya nigetha icon ha ukinya handu maundu ta mau makahanika nda nduthi cikoyagwo namba kamenya ni amarahuthira ari angi. Mwena-inĩ wake Mĩrĩ Nyura nĩ mũhũri biacara taũni-inĩ ya Narok nĩaugĩte nĩkĩha kuona mũborithi akĩhũra rithathi mũndũ ũtararĩ na matharaita, akiuga mũborithi wagĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya iritũ na ho kũria andũ a bodaboda matige kũhũthĩrwo ũru. Huyu askari anatoa risasi seriously, anapiga tu risasi ya life. Sisi tulikasirika sana, hatukufurahi tukiwa wazazi. Huyo ni ndugu yangu, kwani huyu askari yeye hana mtoto, hana bibi, hana mandugu. Tunaomba ashikwe, sheria ifanye kazi yake. Yule ni mtoto wa mtu. Na mimi ninaomba hawa watu watafadhali msitumike. Hao wakubwa wa mapolisi wasidefend polisi wakiua, wasiwatetee, kila mtu apambane na hali yake. Ngiripotra muciĩ wa Tuginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Bogua. Thaa kenda iraĩtũkia ndagĩka ithano na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kuihuria tugitelefoni Joe wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Mataro megi ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkireherwo nĩ Inooro FM.
kwiragwo njohi na ngari itire ndugu na itikaranagia no nginya ikararanie. Angikorwo ni ukunywa njohi wagiriirwo guikara haraya na kibara kia ngari yaku. Mitino miingi iria yanahanika yatuirio kihumo kiayo ni uriu wa njohi ona indo ingi iria ihuthagirwo igathukia tombo wa mundu. Ndereforo wothe ni agiriirwo etheme njohi na indo ingi iria ingitebebia mwiciriria wake na arimwo ni gutwarithia ngari na njira iria yagiriire. We ndereba, ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Mataro megie ugitiri na uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inooro FM. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Tafuri igana rĩa 50 mũhari wa 6 kindu giothe kiri mihumu nikigoce Jehova. Gocai Jehova na nikio Inooro FM kiumia tariki 22 mweri uyu tukanyitanira na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kuria tunyitetwo ugeni ni Vika Maiko Githinji. Guko tukagoca nginya mithwire gendare ni ugekinya tuthathaie Ngai witu turi hamwe no cemanie na memerekia a Inooro FM na otukanirio rwimbo mwaki ni DJ Mark George. Ni kiumia giki tariki 22 mweri uyu kanitha-ini wa ACK Kanjo Gicugu kaunti ya Kirinyaga kuria tunyitetwo ugeni ni Vika Maiko Githinji. Ni ugekinyia tugoce twi hamwe. Mekekora wegayanitio na maginda kuri ingo ya wanana ya kugimara na wagimara ongekamenya wi mugima utigitie karogano kario kagana. Jitagwo Samistu Junior aka Gitarariki Original na ndirathikĩria show ya kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Indo igaguinire rwimbo kama mie ona korwo ndũngĩigua Gĩkũyũ. Njĩtagwo na Itekei Kamso kana Ruo kana Thithi kana wa Mabati na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Ngai Ruo Thank you. Rira tucokereria hii ndio guo. Cheza tusikie. Cheza tusikie. Kugwere une Keboya tigara. Haya Keboya tucheza hivyo kwanza. Taitone mombi kairetu ndoende munini ndio ikoreire nako gutire thogora itangiri handikone ringi tondu moigaga kari gatende na nie ngoiga. Wacha nikuonyesha vile tunafanya. Ngoja kidogo. Ngoja. Toa hiyo gita yako completely. Hii show tutaifanya tena Wednesday. Wacha tufanye practice leo. Toa hiyo kibo. Hii show tutarudia tena Wednesday. Toina na keyboard. Githe tiguo. Kaundu gathaka muno makiria. Toini oguo. Tutekuigo matsika na sa toina na keyboard. Nigetha hindu ngeuka na keyboard yaku. Kana na thina tikiria. Kani nyina itha wa irimu. Ni itha wa irimu. Kana ni itha wa irimu. Itha wa irimu hari ri. Tu live tuko live. Itha irimu tugerie nigetha tuone kana nitukuingira. Itha wa irimu. Itha wa irimu angigeuka guku. Na indo ciothe kangiingira guku ni guthukanaga. Ndimenyanete guthiaga. Itha irimu kaguthiaga atia? Engineer. Thaisi ndoka na capacity cia engineer. Riu nikio ndagiuka ni undu wa mwanake uyu nigetha agituinire tukene makiria. Ari hakora Facebook mwandika itha wa irimu must go please nigetha tukorwo tugiteithania na wira uyu. Tondu riu thaisi tutingituka itha wa irimu arenda guthondeka ate wa itha wa irimu we aruginya ni mambirie gukwira itha wa irimu inuke. Alafu sasa alafu Nikibu.
theri mwene ume hau kundu ku kwenda mundu witheretie nikio father baguka muthenya wa ira taigua yule ndiraganwa maruga tuongerere aya twina nginya sound engineer mwana uria kayo muthikari oh my crush wendo uria ngita crush wa Jomo thikirire bro crush wakwa Auntie Fidelis na kovia na Auntie Fidelis ya horo biza na kovia yo thikirire haria bica-ini cia ngatheti ogwo ni kimbo yako I love sasa Bororo ne taibuku aitone mombi kaire tudoe de monini dio ekoreire nako gutire thogora itangire ande konerenge tondo maigaga karinga tende na nie ngaiga kabatene oi mombi ne worire githukio thaka wa kimerera ne kiugo bashoni ne misaga muno riria warugaga tamaito undu riu akimenyuire agikira babagito ino akuhenirie nduri muthako guo wambito tondu riu wihakanagio thio rimwe ngarigo niwe ndaririkano gicina njuiri ukahaka itumbi madonago ana kamuraika kamico ndu ucio muno oi mombi niworire githukio thaka wa kimerera ni kiugo bashoni ni misaga muno riria warugaga tamaitu tondu riu akimenyuire agikira babagito ati Njuguna wa Wairimu apatiwe Coca-Cola ya 200 ml atoke oiga shamara wokera ukari muhithe ndi mwega na ndi uyungu maitho marume ti mairaga ningi arume twirwamba turingaga nguo andu tangirekia njira-ini ugituika mbeu ya kuria tuna tia guikia ikombe oi mombi ni worire githukio thaka wa kimerera ni kiugo bashoni ni misaga muno riria warugaga tamaitu tondu riu akimenyuire agikira babaitu na kuona sana mundu tagwo Johnson Wanjikondo mundu tagwo Simon HPR ni aje tuko poa sasa adobe inyumaga thabari ya meciria yakuma rware natugikinya na ndarwa na ringa kuona ringi kuhurire ngito kiinaga ria wamenyeretie no ni njui no njage gukuona mune waturukirie oi mombi ni worire githukio thaka wa kimerera ni kiugo bashoni ni misaga muno riria warugaga tamaitu tondu riu akimenyuire agikira babaitu mama na kuona tena sana Tramike Njoki na kuona Eddie Maina na kuona Smart Girl Nyambu na kuona tena sana Mirinjia Jacinta Mwayetua ni aje Nyandarua Trusen Anika Rostas DM Njogu John Ngumi na kuona John na kuona tena sana Jenny Ujoroge na kuona tuko fiti tena sana sasa imadiko moigago ngikimwenda takimwende biu indi ya maithorio na indi ria ya gikeno tugikuhikithie ciragia ati ni ngoka kwirira ndekaitha muria ruracio ni ndakonirwo twaingatirwo kanyange buroti-ini we guthie njaga mwihumbire ni uria ndaiguire warabu na kanua gaku kaingĩ ũcokagiria nginya andũ akũrũ warumire Jomo wa Nyathĩra kĩrĩra ĩkorwo ndagĩa na mathagu hote kũmbũka ingĩtũra gathiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wanjia mĩtugo andũ a itũra manjĩrage atĩ ona ndĩ hinya atĩ ũcokere rwĩmbo rũu nĩ ũndũ wa John Waka Headman
ngĩkĩmwenda takĩmwende biũ hĩndĩ ya maithorio na hĩndĩ ĩrĩa ya gĩkeno tũgĩkũhikirie ciragia atĩ nĩngoka kwĩrira ndeka ithamu rĩa rũracio nĩ ndakonirwo tũingatirwo kanyange buroti-inĩ we gũthiĩ njaga mwĩhumbĩre nĩ ũrĩa njiguaga warabu na kanua gaku kaingĩ ũcokagĩria nginya andũ akũrũ warumire njomo wa nyathĩra akĩrĩra ikorwo ndagĩa na mathagu hote kũmbũka ingĩtũra gathiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wanjia mĩtugo andũ aitũra manjĩrage atĩ ona ndĩ hinya ikorwo ndagĩa na mathagu hote kũmbũka ingĩtũra gathiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wanjia mĩtugo andũ aitũra manjĩrage atĩ ona ndĩ hinya Wokera ani Wanjiru Moira na kuona sana kamuzea kamuke nĩ maigana gũkanetie icera rĩa ũtukũ nĩ maigana ũkaga wĩ mũrĩu ngakira wanyitirwo mũkĩnyua na kathi ũngĩũka gũkũruta aratakwo manjĩrage atĩ ona ndĩ hinya nĩ maita maigana ngũkanĩtie icera rĩa ũtukũ nĩ maigana ũkaga wĩ mũrĩu ngakira wanyitirwo mũkĩnyua na kathi ũngĩũka gũkũruta aratakwo manjĩrage atĩ ona ndĩ hinya ikorwo ndagĩa na mathagu hote kũmbũka ingĩtũra gathiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wanjia mĩtugo aratakwo manjĩrage atĩ ona ndĩ hinya wathiaga kũruta ũbatiĩ gũka kũruta nĩkĩ ona no nyue rĩngĩ aũngĩre ĩtondũ kuona tarĩ itherũ kĩone mĩatũka ici nacio nĩ thangari cigĩire mĩciĩ ciana nacio igĩkũremwo na kũruta kĩmira aratakwo manjĩrage atĩ ona ndĩ hinya ĩkorwo ndagĩa na mathagu hote kũmbũka ngĩtũra gathiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wanjia mĩtugo aratakwo manjĩrage atĩ ona ndĩ hinya ikorwo ndagĩa na mathagu hote kũmbũka ngĩtũra gathiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wanjia mĩtugo aratakwo manjĩrage atĩ ona ndĩ hinya atĩ ũcokere hau ha nĩ maita maigana nĩ maita maigana nĩ maita maigana ngũkanĩtie icera rĩa ũtukũ nĩ maigana ũkaga wĩ mũrĩu ngakira wanyitirwo mũkĩnyua na kathi ũngĩũka gũkũruta aratakwo manjĩrage atĩ ona ndĩ hinya nĩ tondũ kuona tarĩ itherũ kĩone mĩatũka ici nacio nĩ ndangari wĩihũrie mũciĩ ciana nacio igĩkũremwo na kũruta kĩmira andũ aitũra matuonaga makaira ngoro ĩkorwo ndagĩa na mathagu hote kũmbũka ingĩtũra gathiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wanjia mĩtugo andũ aitũra manjĩrage atĩ kĩrimũ ano nginya ũngĩre tondũ ndũrĩ na choice lazima unikujie unataka kunishow what yeah? maitũ ndũkĩhe icembe tarĩkia ibuti ndĩ narĩo ĩnyone titi wa gũthiĩ na nyone cia mũinainio cia gũtwarĩra mũnyendie ngoro yakwa rĩrĩmu ngoro yakwa rĩrĩ muru ngoro yakwa rĩrĩ muru ĩkwambarĩ akagera ona muona ndĩ wĩra-inĩ ona muona ngĩthiĩ bara ngoro yakwa rĩrĩ muru yakwa ĩnji ithatũ angĩ
maigaga ndĩ mũirũ angĩ maigaga ndĩ mũirũ angĩ makaiga ndĩ ũkarĩ macio mothe niĩ ndionaga macio mothe niĩ ndionaga mũiyũrĩri-inĩ arĩ goco na nĩ ũĩ ti kũhenio tikira ndio tukaga muoyo tunaambiana ukweli tutoke nguria muthenya ukinye muthenya uyu gakinya ri wa mwene ni ari ruo ta murimu otuko mburi njini eriro rugagia mwene tabetige atebori bena benake ndohoria hau toguo horia ukahoria tebori jindo taina wega ate goria taina irugaga na ina niguo ndĩrauga rĩu ina Origine eriro erugaga na mwene aya rĩu taina taina rĩu taina ũtegũthakĩrwo taina koracio angĩ maigaga ndĩ mũirũ andĩra pio nĩgetha andũ makũigue kũrĩa Facebook ngoria muthenya ukinye muthenya ũyũ gakinya rĩ wa mwene nĩ arĩ ruo ta mũrimũ otuko Origine eriro erugagia mwene ate mbũri ĩkaga ũguo ĩkaga atĩa ũguo ĩndĩ tũruge uga kũrũga twende sana ĩhũgagia mwene nĩ herithagia mwene ti kũrũga sawa twende tena sana nĩ kũherithia tikũ kũrũgagia Origine eriro ĩhũgagia mwene ĩmũrũgagia gĩtwara kũ kũhũgia nĩ matũ kũmũhũgahũgia ũramũhũgia maitũ ndũgĩũke one mũhiki ũrĩa wĩiguaga watũmire ciana ciakwa itu nĩ njĩrĩ ũrĩa watũmire buto wĩra mũhiki ũyũ kuona ndamũkorire pa imwe Mũrang'a ya mĩhehu kĩhũra ngĩkora ndorete kĩhana ta nyamũ ĩyũgũrĩirwo nĩ itarara ũrĩa ĩtwaraga thingi gĩtegĩthiĩ kũrĩo hindi ya kũigua karia wĩra-inĩ ta mĩtigĩte oro mahĩci ĩgĩkwo savĩci ngĩciria nyue kamwe ka mĩheo ĩna wathiaga kũmwana wakwa ndathiaga Nyĩrĩ kũgĩra bosi yakwa wĩra-inĩ Boriji ũgagia mwene nuthu ithaa twahanaga tandũ mamenyanĩte mĩaka 10 aheagwo oro komba gwĩtĩkia ndahanaga toyũ thiũrũrĩtwo no ndũkanyite na mahĩtia mũkũrahiki-inĩ indo cia thakame kĩandĩka mathai ya kũrĩithia atauga Boriji nĩ kĩeka ũgagia mwene ĩta nuthu ithaa tuhanaga tandũ mamenyanĩte mĩaka 10 aheagwo oro komba gwĩtĩkia ndahanaga toyũ thiũrũrĩtwo no ndũkanyite na mahĩtia mũkũrahiki-inĩ indo cia thakame kĩandĩka mathai ya kũrĩithia ngĩciria nguthũkio oro mahĩci excuse me ngĩre mũtoka nĩguo ndĩwonage ũrĩ hakuhĩ ndonirio wendo tarĩ mũrugũrie mami witũ thitima cia goti ũngĩthitũka ngĩririkana nyuma wĩra-inĩ ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ kĩmũhoya ndeti kaba tũkonana mũthenya ũngĩ nake agĩũkĩra kĩhĩmbĩria kĩnjĩra kinya menye gwake kweri njĩre kũmegĩaga ime kwĩna riũa nake agĩũkĩra nake agĩũkĩra kĩhĩmbĩria akĩnjĩra no nginya menye gwake kweri njĩre kũmegĩaga ime kwĩna riũa nake agĩũkĩra nginya mũhĩmbĩrie nake agĩũkĩra kĩhĩmbĩria nake agĩũkĩra kĩmũhĩmbĩria kĩmwĩra no nginya menye gwake kweri njĩre kũmegĩaga ime kwĩna riũa gĩtwakinya gwake ngĩtugwo wega kĩrĩa na ngĩnyua mami witũ maheni nĩ mũruo na ngĩũngania ndiamenyire kaĩ wahanaga ta karuru kweri mwana wakwa wahanaga toyũ thiũrũrĩtwo kuma ndakuohera
Ekumanda kuohera no kiringa thenge. Shokera rege. Ekumanda kuohera no kiringa thenge. Ndaraigua. Ekumanda kuohera no kiringa thenge. Tinduka iyiriro guoko ni mundungi. Ona ngoro itanthirite munju mugathie Mombatha kurugia mwaka nonge. Kumanda kuohera no kiringa thenge. Tinduka iyiriro guoko ni mundungi. Ona ngoro itanthirite munju mugathie Mombatha kurugia mwaka nonge. Mauheni tuingetwa kundere oro Feturu muanyuire mutitu andei wale thutha tenere butio eto na mwari atatu amwe na ndereva wana tunyondini tuingi twakundere oro Feturu muanyuire mutitu andei wale thutha tenere butio eto na mwari atatu amwe na ndereva wana Mary G John Gumina kuona sana, Esther Duna kuona, Carolina Kiachira hapo sasa, Dramaiki Njoki na kuona tena sana. Watoto kwa Jafine Dairy Farm, thank you so much. Kwa mwana wa Facebook live, mwana wa YouTube live na waona tena sana. Jacinta Motua na kuona sana. Gogero na kuona tena sana. Zablon na kuona. Dennis Muigai fire Zablon Njogona. Rachel Jenga, how are you doing? Roweta kwa Dennis Muigai. Wewa jirite ate wathie kuona ciari umatwarire thigũkũ ya mwaka na tukigura migate na cukari mũrato kimenyaga ni ũgũcenjia ruti we wahenete ate wathie kuona ciari umatwarire thigũkũ ya mwaka na tukigura migate na cukari mũrato kimenyaga ni ũgũcenjia ruti charia mũboyo ngĩ wakuenagia kana thie kũrĩ ũcio ũthũkĩtie kĩongo mumagari-inĩ wa njũa igĩrĩ ona cukari waga nĩ ngũnyua turungi charia mũboyo ngĩ wakuenagia kana thie kũrĩ ũcio ũthũkĩtie kĩongo mumagari-inĩ wa njũa igĩrĩ na sukari waga ni ngũnyua turungi. Ni kwa danege noma sana shwa idagũthaitha njeni tondũ nĩndĩraigua pause inawe Nekuihuria Tugitelefoni Joy wa Masharia Menajo Mwanyathira Mundu akibuti rebazia Areto the band J tuga 1 2 3 huko ndiko horia tuhoragira igwa J the band Haya wacha kwanza tukamate kamata 200 ml na mbao na no wega ngoro gikomenyithene turathie gicugo Tafuri igana rĩa 50 mũhari wa 6 kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova gocai Jehova na nĩkĩo Inooro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na shirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe no cemanie na memerekia a Inooro FM na otukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Thank you. Ketobe tunyite kidogo gitagwa kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na mbao andona do Facebook live ni mwabereirie reu kuga kamata 200 ml na mbao turugire ucio ni watho wako ihuria wana waigua giuga kamata 200 ml na mbao
ukamenya ithuothe tubati ukorwo tugikamata 200 ml na about Jacinta Mutua. Asante tena sana, na nenda gukomenyithia ati riu kwina kindu gitagwo Coca-Cola, kwina Fanta, kwina Sprite, na ici ciothe ni cia 200 ml na uramukira soda ici na ciringi gibao. Vanessa Katwiri tulisema ni mbao peke yake. Wona waigwa ndauga kamata 200 ml na mbao tura Mike Njoki Esther Du mukandika ogwo nigetha tukorwo tugikuda soda ici na tuigwe wega, nigetha ona mumero waku ukorwo kinyoto kana ukorwo kaigwa kiundu ta this kaundu kega muno makiria ria wikarite na jesi yaku kuria broti inyuothe mwakorwo kila mtu amekamata 200 ml na mbao. Mekekora wega yanitio na maginda kuri ingo ya wanana ya kugimara na wagimaro ngekamenya wi mugima utigitie karogano kario kagana. Jitagwo Samistu Junior aka Gitarariki Original na ndirathikeria show ya kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Na no nguri kana ukoragwo wihokeire andu aria wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana thukuru kana gutwara indo ciaku kana guthie nginya wira-ini kana kiganja kia ndege. Ndrenda riu kuma mothe wihoke we go. Imagine wihoke we go tondu turagutwara wega guku kwa Wigo ni njira njega thorime na njihoke ku ya ukui na ina matereva mena wigiriki ya we go. No ndu mwega ni ati customers are we go ni maraheo cashback mathie the virus show na we go. Download we go kuma Play Store kana App Store kana wandike ritwa we go utume kuri 2425 onawe okuona shaba we go. Let's go. Wacha tusikie mzuri. Alright, tuona twacokereria ni tuguthie kuigwa wega muno makiria kuria mwena wa Facebook mwatha Bob wa Makobo kini ndirakuona uri thiini wa mutambo wega muno makiria. Thank you so much mundu wetagwo Nyandarua Trusano nawe urauga we go. Mundu wetagwo Tura Mike Njoki hayai. Yani mashabiki makuiguria murugire ndiriugaga undu na nyumu gacokera. Kaundu kega muno makiria by the way mugacokera kaundu ta kau wega no. Mugacokera wega muno makiria ngetho gakorwo kinengero kaundu kega muno makiria no kaiguo kenete wega kamwina tucokerie kwi mundu gwitwo Dani no wega ngomenyithia ati no wega tunyotoke na ndora ni mwambiririe kuandika ndimenyaga inyo mukienda gwikundira kindu na juanga tena vizuri tena sana na tugo wika no wega ngomenyithia wa maitu ni turaigwa wega. Javine Dairy Farm ni wa mbere kuandika kamata 200 ml na mbao. Moyo Bonte kamata 200 ml na mbao. Wona waiguo kamenya kuri na soda cia 200 ml no ragura ciringi gibao. Either ni Sprite, either ni Fanta, either ni Coca-Cola. Imagine mbao peke yake taruha tore 1 2 3 4 5 6 7 ciringi 140 tukanywa mundu ciake 200 ml either ya Coca-Cola kana ya Sprite kana ya Fanta na ne 200 ml every time. Mashabiki mako ihoria ni moi ni gutugaga kamata 200 ml na mbao ginya andu ario the moment kore mwana wa TikTok Jinar Murithi utageva ugure soda ya Coca-Cola ya 200 ml na mbao Rosie Jenga na kuona imagine when wajikwa Sun City no gifao tu gakoro ukenywa wega muno makiria turuga kamata 200 ml na mbao. Muru adekate tenegina antifidelis adome adoma comment ino ya anti antifidelis hizo bills pair anti atasoma kwa news yaye imagine andu wa Facebook maraja ate thomire bills muno negere antifidelis nya guthoma news ini muragu ate inywe kamwanaga no amwira antie guku kwanja nani amewaambia no ugira tena ngupia okay crash wako na ngupia ru ndona ona ndio we ni no ndemamenyithie ringi ndiko kwina kiria no ri weli piga hiyo kitu uko Facebook no rimwe comment cia Rose Muigai nisi hana gata cigutherukia thakame gicogera ngui rimwe nisi hana gata cigundakaria higorege twende sana Sweet Langda kuona sana Jacinta Mutua twende Embi kaire tu kadandi mana nyedie Toni karemi kaire tu kadandi mana nyedie igo kungurire nduthio kuwa ngonde jakio tigage kuhuthia
nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga Joandika rembi kaire tu kadandi mana nyendie igo kugurire nduthio kuago ni njakio tigage kuthia nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga Samisto Junior mothe we mwiroreri twende sana baba Rastas Lister Joandika rembi tigana na jomo no kĩũria charothi ndĩgũkũiganania mbeca icio kuonagia aigĩtwo nĩ ahiki nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokĩrio ndakwaga kũgĩthang'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga twende tena sana mutabaini wa Inoro FM. Good afternoon Studio Brayo baby wapi nduru Grace Kawagane Joandika rembi tigana na jomo Joe wa macharia tigana na jomo no kĩũria charothi nĩgũkũiganania mbeca cia kuonagia aigĩtwo nĩ ahiki nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokĩrio ndakwaga kũgĩthang'aũka ona ndirĩaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nada mwari ũcio ayaya Joandika rembi wendo ngĩgũragwo ndakoma mũirũrĩ kũreta ndingũmi ũheage o kamwe mũthenya no tukũ nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũngĩndiga Aidha wako-ini waka masharia na kuona tena sana. Thank you Mojiristi original mwadha babu wa Makobo Kibote Movia. Tukone wanu dhuria next waja mipishori Sun City wa Matara Mikael Njogo Joragatro Kadana Mwana kwa Mr. Kamau Kariuki Musube Itanthie na rũgũrũ ngĩkora ngwacigĩkara andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno nĩũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwacĩikaranga na ndũire ndĩaga cia boiro amina ci ndathire na rũgũrũ ngĩkora ngwacigĩkara andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno nĩũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwacĩikaranga ndĩaga cia boiro amina cirũnda Noa sana Ingĩriganĩrwo nĩ ciugo ndarĩtwo nĩ baba mũnjia ndĩkaĩka mĩaka 10 mũkamwerũ nĩ magambo na ningĩ mũhiki mũtha manĩ gĩtumĩro kĩa arũme amina cirũnde Sokera urege, sokera baba, sokera maigu Ingĩriganĩrwo nĩ ciugo ndarĩtwo nĩ baba mũnjia ndĩkaĩka mĩaka 10 Ingĩriganĩrwo nĩ ciugo ndarĩtwo nĩ baba mũnjia ndĩkaĩka mĩaka 10 mũkamwerũ nĩ magambo na ningĩ mũhiki mũthaka manĩ gĩtumĩro kĩa arũme amina cirũnde Shwa Ikwaria mawe njoĩ wĩciĩrũnde We Oria macini ĩyo kuma gũkũ we nĩ mũtumia kũrera ũguo toka huku reke ina kongeti brabe Ikwaria mawe njoĩ wĩciĩrũnde gĩtũmi ũthaka wa gũtuire irio cia arũme Sawa, nĩ sawa Ũcenjanagia arũme ta nguo na nĩguo gũthũki nĩ mũrimũ ũyũ wa gatego amina cirũnde Ĩna tondũ niĩ ndigire mũmaraya ndũreke tũtigane thiĩ ũkahikia mũmaraya
kanitha-inĩ witũ wa mũvĩama kwĩna na kĩathonoku nĩngũcagũra ũmũhikie wendani ngũgĩ ndingĩenda ũthũkĩrie rĩtwa rĩakwa gĩtũmi nĩ tondũ nĩ niĩ gavana wa Naikuru na ndingĩenda kwaga gĩtĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩ ũtuĩkĩte Mrs. Ngũgĩ Amina Ciĩrũnda nĩ wambĩte gũcagũrwo nĩ andũ wanyu Kanono Naikuru Ngũgĩ ndũkire wĩcirie wega ũkĩambia kũrota tewe gavana woi wa Naikuru no nginya ũkorwo wĩ mũgũi wendani ngũgĩ na tondũ niĩ ndirĩ mũmaraya reke niĩ ngũtige ndũkahikio nĩ mũmaraya andũ aitũ akũrĩa Naikuru matiendaga wana matingĩkwenda gwitũ we Joy wa Macharia na tondũ ona niĩ ndirĩ mũmaraya ndũreke tũtigane ndũkahikia mũmaraya na kanitha-inĩ witũ wa mũvĩama kwĩna na kĩahonoku gũcaka vajagũre vatha ondiĩ ndũkũnyinũkia mwanake mũhonoku ũngĩgwĩtĩkĩra nawe rĩu ũretua atĩa thimũ ĩno ũroria mũtumia wakwa kĩ nĩkĩroria mũtumia ũyũ wa thikĩrĩria biti mwana reke ngũrũĩrĩre tigana biti thikĩrĩria irumi ũkonoku njũrĩria nginya biti taigwe Joy iwoko teng'erete ngeithi-inĩ cia Ngai nyina wa nyakoingĩ ũgwatĩrĩirie no tige kũrĩra tondũ nĩoteirwo niĩ ndateirwo tene ũgatũmbanĩrĩrie na no twakĩrĩtwo nĩ John Ndindemethiũ ũtũro na muoyo andũ aitũ tikĩbande ũkiuga nĩ wana nĩ twakĩrwo kunda ũgatũrung'eici ũtũro rĩo ona wateo ndĩa nĩ ũndũ waku Chagua Wendani Ngũgĩ mitambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ wa Tiginontana twende sana ijinia mugo tajĩtĩra charo tondũ ndĩ mũthuri nĩonagĩte maingĩ okĩahekĩrĩra gĩa kũrũga mũciĩ tondũ ndĩnyonaga ĩrũgamĩtie wega na no twakĩrĩtwo nĩ John Ndindemethiũ ũtũro na muoyo andũ aitũ tigĩbande ũkiuga nĩ wana tondũ nĩ wateirwo niĩ ndateirwo tene ũgatũmanĩrĩria Kera neka 44 ngoko ni kwa Inooro noma sana Derito wa Saimo, how are you doing? Good afternoon. Chuka nyina wa nyakoingĩ ona niĩ ndĩrarĩho ndĩraikĩio bebe ndĩraingĩra itara thutha wa mĩakena ona gatakũrĩte ndĩronio kĩũndũ ndona gatarĩ iroto na no twakĩrĩtwo nĩ John Ndindemethiũ ũtũro na muoyo andũ aitũ tigĩbande ũkiuga nĩ wana nĩ twakĩrwo kunda ũgatũrung'eici ũtũro rĩora nekekora wegayanĩtio na maginda kũrĩ ingo ya wanana ya kũgimara na wagimara ũngĩkamenya wĩ mũgima ũtigĩtie karũgano karĩo kagana njĩtagwo Samisto Junior aka Gĩtararĩki original na ndĩrathikĩria show ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira tagwo Samisto Junior Gĩtararĩki na mũthĩ twĩna mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ Ngũgĩ wacha tupate hii Drakwirire wona waiguo kamenya ithuothe tubati kuga kamata 200ml na mbao ona mundu wetagwo Wendani Ngũgĩ umuthi no nginya ndirimugurira tuma haria nja onake haria hajeri nigetha onake igue musuri kamata 200ml na mbao. Imagine wa maitu ni kuri na soda ya Coca-Cola, ni kuri na soda ya Fanta, ni kuri na soda ya Sprite na soda ici ciothe cirauma ciringi gĩbao. Esther Du ni mwira twikaga Julia Wathaya hata wewe kamata 200ml na mbao. Nancy Nyambura kamata 200ml na mbao. Mwatha Bobo wa Makoboki kamata 200ml na mbao. Thie hau duke o yakuĩ nawe umerereda soda ya Coca-Cola, Vanessa Gatwĩri kana ya Fanta, Rosie Jega kana ya kĩndũ gĩtagwo Sprite. Derito wa Saimo kamata 200ml na mbao. Javine nĩ kuona tena sana Jacinta Mutua inyuothe mukauga wa maitũ no nginya mukorwo mugĩkunda na muigue mwanyotoka wega muno makiria nĩ tondũ rĩu ũkĩmenya soda ici hakuhĩ na nduka ĩrĩa ĩkĩrĩ hakuhĩ nawe kana thĩinĩ wa nduka ĩrĩa hakuhĩ nawe kana supermarket nduka yothe nginya wa Jerry wa Royal Media tuko na hii
kamata 200 ml na mba. Right. Good. Mitambo ni ya Inoro FM. Thank you so much kwa rothe maragitura marithiini wa mitambo ya Inoro. Asante tena sana. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Thibitari wa Kenyatta kuga mwanake uria urahurirwo rithathi-ini ya vitha wa borithi ari macini-ini ya macini-ini ward-ini ya ICU. Kiama kia mawakiri LSK gukumithia borithi ni kuhuthira hinya muingi guthethanira na arurungani. Na kaunti rusi kwamukira bilioni 415 hari budget ya mwaka ukite wa kigina. Wanacihanda wega thaa 10 ng'ang'a wa Njoroge niaukana mohoro macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamborũkĩria ithare handa. Netuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiro. Muthaki wa tene wa muthako wa taekwondo gikiro kia Master Caroline Wairimu kihurani na uria wahurukire kiumia githiru ya kugwirwo ni anyitite mita umwe wa aria mambikire muthako uyu bururi-ini. Wairimu ari Mukenya wa mbere gutungata macindano-ini ma thi ma taekwondo mwaka wa 1997 mwena wa Hong Kong, China. Oro undu umwe na gukorwo ari muiritu wa mbere gukorwo executive-ini ya taekwondo ya gibũrũri. Wairimu muthako-ini wa taekwondo athakagira ikiro-ini cia uritu wa thi gatagati-ini oro umwe na uritu muhuthu makiria niyo featherweight. Aginyagia kuhuruka gwake Wairimu ni arutite wira ginya wa gucoach muthako uyu thukuru-ini wa Kenya High. Akahurukio muthi wa Ramithino mwena wa Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua. Bururi ugukorwo ugithagania mathako ma volleyball ya athaki marina wathe gitaru-ini kia Africa akwambiriria tariki 1 mweri ukite ginyagia tariki 10 kiharu-ini gia Kasarani Indo Arena. Riu timu ya mucii igithie na mbere kwihariria mbere ya macindano macio na maria makahuthika atawethi wa tigiti wa macindano mathi thutha-ini mwaka uyu bururi-ini wa America. There are 12 teams from 8 countries that have confirmed so far. We are engaging and we are making sure that we facilitate all the logistics possible for them to come to Kenya, and we are doing very well in that direction. So we are expecting, actually, so far everything is done. We are just waiting for them. Mamwe mabũrũri maria maratuma timu cia mothini wa bitika ici ni hamwe na Misri, Libya, Morocco, South Africa gatagati ka mangĩ. Men have high competition than even the women. Yes, we need to put a lot of effort so that they can be able to overcome the traditional barriers. Na kungi wagi wa mugwimi wa bao wa makirabu-ini gia 3KFC kuma kaunti-ini ya Embu na aria mathakaga rigi-ini ya gikiro kia National Super League ni kimwe gia itumi iria itumite makoro mategwika wega kimera-ini kiu turatiriha. Ni uge uroka mbere ya ngucanio yao ya muthia rigi-ini weekend ino amakinyita ugeni Mofa kuma kuri coach muteithiriria Moses Munene. Challenge yenye tumekuwa nayo ni ati hatujakuwa na striker cause tuko napiga hesabu tungekuwa na good finisher. Right now tungekuwa tunaongelea something different. Na kuna game tumeruhusu mazia tu kufaa kuruhusu, especially game za 1-0 we had a million chances. Hatukuwa na finisher. We are hopeful tukianza the new season na tukipata good finisher hapo mbele, then now mambo itakuwa poa. Hatuja perform vibaya. Now the second season now we are very hopeful of a promotion, that is being champions. Riu magifanga kwarira weru na gutigirira kimera giukite maundu ni magira na magia na ngurani. Ligi imekuwa kidogo very competitive. The first 6 matches tulikuwa tunaongoza very well, kidogo I think experience kidogo ilianza kuteremea, so it has been a good season for us being the first time kwa ligi. So I think the few things zile tumenan because we've been noting everything, experience kidogo even the vitu zilituremea because ukiangalia generally 3KFC hatujafungwa more than 2 goals na any of those teams zile zimekuwa hapo. Ile game tumeconcede bao mingi sana ni 2-0, hatujaipitisha more than that. This weekend tutakuwa tunacheza our last match 38 of 38 Moi Stadium, tuko home against Mofa. So hiyo ndio siku tunamaliza ligi. Muthia thirikari ya kaunti ya Embu ni rahinyiririo gukorwo na mibango ya kuguciriria mbeu njithi mithako-ini itiganite makiria mubira-ini wa maguru. Akuringana na captain wa kirabu kia Juventus FC Boniface Mugende, irabu iria nyingi iri kuo ikoretwo itari na uhoti wa gwitiria mathina ta kwaga indo cia uthaki, mibira na boot, akienda thirikari guteithiriria irabu ici. Ni kuvoya thirikari ya kaunti vamwe na gucirikiana na wandu
makora go support vijana koko mashinani talent ciekuo ni makoro magioka kuo kumaroragia uria imwana irathie na mbere ikamaindira tumivira turatu na tu uniform nigetha inya magikenia mafans kura kivaro ri muthenya wa muvira makegucaga nao mai motivated. Araneirie na mwandiki wito Wilson Mugo. Abamba mwana michezo ugo ni kuiharo-ini gutarie njata the Super League Mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Noro FM. Good. Dan Goge. Yes. Ukwenda tutabeyarie kamera-ini. Ukwenda tucokere cui na Wednesday kidunie. Ikidaigua tutaneka. Ule tufatie gwika. Nikidaigua takwina gats. We waigua atia? We are hopeful. Unirahinye. Tigana yo ya kuhinyiriniria. Waigua atia? Kumana ma ex. Nakaenda gucoka. Tabeyarie wega he. Tondu umuthi ni kumana ma ex uguo. No twihoe tucoke ringi. Tatwe ni uratangathai. We niwe mumemerekia na ni urenda kwira athikiriria ainoro ati umuthi ni bla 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 tuhacokera bla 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 wanu wauga wega cio no tukamicokera na mumenya mumemerekia ragia na hinya niguo ndiraria kaba ugebu twende baba muthikiriria wa Inoro FM chagamuka umuthi ni mwakiona uria gukuhanaga na kwa ihinda riri the Max thina ithi mutiukaga thikiriria amemerkia mati ona matithoma macambeki tageria guthoma macambeki matano hiuhite kuiua na ndugakire tageria andu maigana ona ithi mutiukaga amemerkia tutigeithagia macambeki twende bio macambeki akwa thio magithitie na hinya teguthi ngoda guthi tuthie mumemerekia ningora kugeithia barathi wa mahewa auto spares geithie Kache ekuria Grogoni geithie Saimo geithie Njoroge geithie my mom ekuria Naikuru geithie my shosha ekuria Muranga geithie macambeki makwa mothe cucu wanyu Muranga na inyu mwikara Naikuru Muranga ku Muranga Gatanga okuguo we wa Gatanga kana we wa Naikuru njiarirwo Gatanga witu ni Naikuru kwanyu oterere waciarirwo Gatanga kwanyu Naikuru gwatuikire Naikuru atia okay andu ni mariroketagi so my mom kwenye my mama ametoka ndo kuria mom aumite ni kujiarirwo Muranga Gatanga haria Mabanda your mom and then akahama akaolewa akahama akaenda Nakuru tuithamania nake Naikuru haria handu hetagwo Njoro rare wena wanaishi kuko kwa mundu ni kuria mamu wao wari okay thakame yaku ngitwo kumithukia uguo ngiuga ni yako thakame yakwa thaici ni ya Naikuru tokonyo murie ku kiega ta kia Benjamin thigira waku wiku kini gikuyu karinga atingimenyaga mundu gaka ni Muranga eni kuko kwanyu niko kwitu okay wacha tukuulize na Kiswahili kwenu ni wapi kwetu currently ni Nakuru kunafaa kuwa wapi akora muikaraga kama sio currently kunafaa kuwa wapi previously hiyo no tukwande hana gita ici cia handu kahoera ngakira atiriri ni kwa njikara kadio na ndira kumanya ndira gwoka Wednesday njuke nyine ringi tuine guo tu you know this young generation we wa Naikuru tigana na Jomo tiga kuhanda mwana urio niwe wambiriria ni ndakuhanda kababa no wakuhanda niwe Eddie, thank you. Joy is a bully. You're a bully. Ni na niguda gutetana ni ginya ukagio ate ukorio ginya thigira. Kaima. Niwe wandetera muno. Ni. Andu marauga ati na andu marauga iguca miss tukarauga ati hana kwako. Mana niguo mama madatera mwana umurauga ni ndamuhanda ginya andu a Facebook mama ni kana Jomo. Ni rialetia ni ndakinya. Ni kana Jomo. Ni. Ginya ndagwita kababa we na ndungindetera ngiro ni Jomo we niwe wandetera muno ni Jomo na kenya ndu wa Facebook maruga no ahanda mwana ni Joy tondu tinde kimuria kwao ni kuri kurenda tera mwana uyu na me guno gwacokire kuria haha gitawa Meloni agitira wira muthenya uyu ungi ni mwana ni mundindi muno gitauni aguthura ngite tauni
Tusokera show ino wethenya wa Wednesday. Anyway, let's be serious tukacokera show ino Wednesday tukoka tene tuseti tene tuikire kaundu kega tutegukorona, but the show was very nice. Raina wega muno by the way. Nimafiti tena sana ni ukorona niwe igiuga gwitũ ni Nairobi tondu ni njujika Nairobi na mimi hata kwetu mimi si Murang'a by the way. Kwenu ni wapi? Kwetu ni Nai. Mamangu unajua ametoka na huko sijui Nyandarua ngana ya sijui akahamia wapi. Sasa mimi lakini najua kwetu ni Nai. Mimi ni Bontao. Sasa afadhali wewe unajua kwenu ni Bontao. Mimi kwetu ni Mahali Giza imekujia. Kwani ni wapi? Mimi Mahali Giza imekujia, sina dozi tu hapo. Unaanga kwenu mzai? Ai kweli. Sasa mimi niwauliza kwetu watoto wangu nitauliza kwao. Siulize watoto wangu kwao ni wapi. Tukacokera show ino ringi muthenya wa Wednesday na nitwakena muno makiria mundu gwitwo Ngugi Dan. Gatho cia mwanya nikio tanagithia macambiki ma TikTok ni magwitia muno. Ningwenda kugeithia mundu witagwo Nyandarua True Sun, geithie Julia Othaya, geithie mundu witagwo Wanja, geithie The Hood, geithie Melissa na aria angĩ othe makoretwo makĩni support wĩini-inĩ, ndamugeithia muno na ndĩmendete muno. Na Julia Othaya ni agwitia na fujo muno. I mean that woman Julia Othaya ni agwitia na hinya kodo ni wago ku Inoro wakarura wanyu tukaimagine wakarura na thikagiriria Ngai. I mean gospel hono kufio no hoithiri ginya kamoda ni gagwetagia maina maguta by the way unaimba fiti tena sana Joy tiga mahendi niki andu aya matanyendagira wega ndauga makaugaga kimi ni wa Bontao, mimi nakwanga Bontao ndio huyo ambaye alikuwa ameharibu masini technician mwenye amewatengenezea amerudi. Habari zenu? Tuko fiti. Mko sawa? Tuko gangari. Hata mimi nashukuru Mungu kwa sababu yenu. Na pia namshukuru kwa sababu ya leo. Nice. Na nashukuru kwa sababu ya wasanii hawa. Sisi kama wa youth tukiwa na Joy hapa. Ndio. Joy ako Kiruru. Ako waba. Tigana nani? Dango tuinuka. TikTok zitago Dan Ngugi, Facebook Dan Ngugi, YouTube Dan Ngugi. Thank you. Udogo itoge tausema kwa heli tuseme kwa heli na my love. Thank you so much. Ni ndorete tu ma Facebook live na YouTube live ndamucokeria gatho muno makiria. Na tuthina bena ku follow ni Inoro FM mena ine yothe ya Facebook, TikTok, Instagram na X. Ni jitago gitawa digital thina bena kutirorera. Thank you. Asante, thank you so much muthikiri wa Inoro FM. Mimi napenda bebe rucio no muthenya kiri muthenya wa Thursday ni TBT. Jitago jomo ndaitia. Jokera liga. Ya sawa baba. Okay. Sawa. Okay, rucio ni muthenya wa TBT, shimani muthenya wa rucio. Bye bye and bye bye for now. Jitago Joy wa Macharia. Rucio muthenya wa Thursday twina hand kusaimo. Thini wa tabara ya Youths and Talent uri kuinire nengono kandigage musene nengono kandigio mara amali ntoka nake muthenya wa rucio. Till tomorrow, till next time. I love you so much. Ni thai komjita gojo mwanya thira. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Thibitarĩ wa Kenyatta kuga mwanake ũrĩa ũrahũrirwo rithathi nĩ abithaa wa borithi arĩ macini-inĩ wodi-inĩ ya ICU. Kĩama kĩa mawakiri LSK gũkũmithia borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũingĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani mũthenya wa ira, na kaunti rĩu cikwamũkĩra mũigana wa ciringi bilioni 415 harĩ bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna ũrĩa ũkambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ wa mũgwanja. I can only say that we suspect it is rubber, but we are not experts in that field. We usually were required to remove and submit them for analysis by the relevant bodies. From the statement by the National Police Service, there is no evidence that the officer has been indicted for his heinous crime. The officer has not been named, identified, and the service number disclosed to the members of the public. Polisi wanatumia nguvu
kwa wakati wanashughulikia maneno ya maandamano. Vijana wetu ndio wanafanya maandamano, na tukiwaangalia, isipokuwa tu simu wamebeba, hawana silaha, hawana vitu wanatumia. Ikiria ingihoya ni andu thimatie kuhuthirwo ni ateti na mbica ndi na ngeni ya ndinakena ni undu wa mbica iyo to hena andu atatu aitu maromerire uru muno ni undu wa kuhuthirwo ni undu wa ciringi 200 tutige kuoya mbia ici kithu turute wira uria gukwana. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni imetha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Thibitarĩ mũnene wa Kenyatta ugĩte nĩ ũrahotire kũruta kĩndũ marekwa nĩ rithathi ya Araba mũtwe-inĩ wa mwendia wa tũrembeko ũrĩa ũratũngirio ngero ĩyo nĩ abithaa wa borithi mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Abithaa mũnene thibitarĩ-inĩ ũcio wa Kenyatta ndagĩtarĩ William Sigilai oigĩte ndagĩtarĩ mũnene wa mĩtwe thibitarĩ-inĩ ũcio Sam Njiro no ũratongoririe mĩhang'o ĩyo. Mwanake ũcio Boniface Mwangi Kariuki wa ũkũrũ wa mĩaka 22 araguthũkirio thibitarĩ-inĩ ũcio thutha wa gũthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnini gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Thibitarĩ ũcio nĩ ũrĩkĩtie kũneana rithathio nĩguo gũthũrimwo. Rĩrĩ mũrwaru ũcio arĩ wodi-inĩ ya ICU kũrĩa arahũthĩra macini kũhihia. Usually when we remove any foreign bodies from bodies of injured persons, they are submitted for analysis, and that is what we will establish. I can only say that we suspect it is rubber, but we are not experts in that field. We usually are required to remove and submit them for analysis by the relevant bodies. We don't call it waiving. We have a procedure in the hospital. We do have a fund for disaster cases, natural disasters, civil unrests like this one, and in most cases their bills are catered for. But we are not at that point yet where we are talking about bills. The most important thing is that the patient received timely care and is continuing to receive timely care and will receive care up to the point when we think he is fit to be discharged. Nakĩo kĩama kĩa mokiri bũrũri-inĩ LSK nĩ gĩkũmithĩtie ngero ĩrĩa borithi maratũngirie mũingĩ mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia njũragano ya mũrutani na mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Robert Ojwang. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Faith Odhiambo oigĩte nĩ kĩeha kuona maobithaa a borithi maranyitanagĩra na ikundi cia mbeũ njĩthĩ kwagagia mũingĩ na gũthũkia biacara ciene. Kĩama kĩu kĩrenda abithaa wa borithi ũrĩa ũrahũrire rithathi Boniface Kariuki mwendia wa tũrembeko akinyio igoti-inĩ na hingũrĩrwo thitango cia ũragani. We shall not dance to the piper of a statement that is not only ambiguous but also fails to take responsibility for the criminal conduct of the officer in question. From the statement by the National Police Service, there is no evidence that the officer has been indicted for his heinous crime. The officer has not been named, identified, and the service number disclosed to the members of the public, and a promise, an unequivocal promise by the head of the National Police Service that he will be prosecuted and tried before the court of law. He must be treated as the face of impunity and criminality within the police service, and his ultimate punishment must serve as a lasting deterrent for all officers who undermine and violate their constitutional duty. Naruo rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũthingatĩte maobithaa borithi gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ mbatoni ya Nyanake iria ciraingĩrĩire na gũthoga mĩrũrũngano ya thayũ mũthenya wa ira gũkũ Nairobi. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, mwaria wa rũhonge rũu Paul Ndemo o ningĩ nĩ atarĩirie wagagu wao kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia maobithaa borithi kũhũthĩra hinya mũingĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani. Oigĩte ta rũhonge rwa ũcirithania nĩ mehianĩte gũtũgĩria kĩhoto na watho na mũno makĩria kũrĩ borithi arĩa mathitangĩrwo mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa matharaita mao. Ndemo orĩtie honge ciothe cia thirikari kũrũmĩrĩra watho ũtungata-inĩ wacio kũrĩ Akenya na gwĩthema gwĩkuruhania na ciĩko cia kwagĩra gatiba gĩtĩo.
Maobitha a borithi bũrũri-inĩ nĩ morĩtio metheme kũhũthĩra hinya mũingĩ makĩng'ethanĩra na arũrũngani na gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ. Nĩ rĩtana rĩa mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu magĩkũmithia ngero ĩrĩa ĩratongirio mwendia wa tũrembeko mũthenya wa ira gũkũ Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. O ningĩ nĩ morĩtie arũrũngani nao metheme gũcogotha maobitha a borithi hĩndĩ magatabania mĩrũrũngano yao makĩrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa maheo nĩ maabitha acio. Kuhusu askari wetu, tuliona maandamano ya Mombasa, watoto walifuatwa, walipewa security, lakini hii ambayo wamechukua sheria mkononi na kumpiga risasi mtoto ni uchungu sana. Kama mama ninasikia uchungu sana, maana ninapoangalia huyo mtoto alikuwa anajitafutia, lakini wakati pia naona polisi wanatumia nguvu kwa wakati wanashughulikia maneno ya maandamano. Vijana wetu ndio wanafanya maandamano, na tukiwaangalia isipokuwa tu simu wamebeba, hawana silaha, hawana vitu wanatumia ati waambiwe wako na silaha, wana friendly na raia. Sasa wakitumia hiyo nguvu kubwa, ndio unakuta pia naye mtu anakuwa na hasira, wanaanza kutupiana mawe, lakini wakiwa friendly maneno sioni kama itaenda mbaya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atwarithia bodaboda nĩ mathingatĩtwo metheme kũhũthĩrwo gũtumũra ngahĩha nĩ ateti gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩa atwarithia bodaboda kũrĩa mwena wa Narok Kabi-inĩ thutha wa kĩhĩri kĩa atwarithia bodaboda kuonekana mũthenya wa ira makĩhũthĩka ũru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia gĩkuũ kĩa mũrutani Robert Ojwang. Naguo mũingĩ mwena ũcio ũrenda abitha wa borithi ũrĩa ũrahũrire rithathi mwendia wa tũrembeko atacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Narok Kabi-inĩ Wanyoike wa Mbogu aratarĩria. Matongoretio nĩ Paul Kariuki, ũmwe wa atwarithia nduthi mwena wa Majengo kaunti-inĩ ya Narok, nĩorĩtie aruna angĩ kuma kaunti ya Nairobi mae gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti, akiuga mbica ya mũthenya wa ira ndĩrarĩ mbica njega, na kũria mũikarĩri gĩtĩ wao bũrũri-inĩ Kevin Mubadi atigĩrĩre atwarithia bodaboda arĩa mareyumĩrĩtie nĩ moerwo makinya kuona andũ a bodaboda nĩ marathũkĩrio rĩtwa. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ andũ a nduthi matige kũhũthĩrwo nĩ ateti, na mbica ĩyo ndĩnangenia, ndinakena nĩ ũndũ wa mbica ĩyo, to hena andũ atatũ aitũ maromerire ũru mũno nĩ ũndũ wa kũhũthĩrwo nĩ ũndũ wa ciringi 200 tũtige kuoya mbia icio, ithuĩ tũrute wĩra ũrĩa gũbatiĩ. Na nĩtũrahoya chairman wa national oye nduthi icio ikinya nĩgetha icon ha ũkinya handũ maũndũ ta mau makahanĩka, na nduthi cikoyagwo namba ũkamenya nĩ marahũthĩra arĩa angĩ. Mwena-inĩ wa Kĩmĩrĩ na Nyũra nĩ mũhũri biacara taũni-inĩ ya Narok nĩaugĩte nĩkĩega kuona mũborithi akĩhũra rithathi mũndũ ũtararĩ na matharaita, akiuga mũborithi ũyũ agĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya iritũ na ho kũria andũ a bodaboda matige kũhũthĩrwo ũru. Huyu askari anatoa risasi seriously, anapiga tu risasi ya life. Sisi tulikasirika sana, tu kufurahi tukiwa wazazi. Huyo ni ndugu yangu, kwani huyu askari yeye hana mtoto, hana bibi, hana mandugu. Tunaomba ashikwe, sheria ifanye kazi yake. Yule ni mtoto wa mtu. Na mimi ninaomba hawa watu watafadhali msitumike. Hao wakubwa wa mapolisi wasidefend polisi wakiua, wasiwatetee, kila mtu apambane na hali yake. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbogua. Muciĩ watu ginotana. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari cia matũũra rĩu ikwamũkĩra igai rĩa birioni 415 harĩ bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna ũrĩa ũkambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ ũkĩte wa mũgwanja. Kamĩtĩ ya hamwe ya bunge ya seneti na bunge ya bũrũri nĩyo ĩkindĩrire mwerekera ũcio kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ-inĩ ka nyũmba icio cierĩ cia icirĩro. Bunge ya seneti ĩrendekithĩtie kaunti ciamũkĩre birioni 450, nayo bunge ya bũrũri ĩrendekithĩtie kaunti ithukĩrwo mũigana wa ciringi birioni 405. Ali Roba nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti kũrĩa bunge-inĩ ya seneti. That at 4:15, beyond that, it appeared to us like we are trying to milk a storm, and finally we have come to an agreement that we will settle the mediation at 415 billion, and that is the agreed position that we want to close this mediation at. There was no right side or wrong side, so there were justification for both sides, and we respect that. To bring that issue to conclusion. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ wagi wa mĩgũnda ya mũingĩ ĩngĩakwa nyũmba cia thogora wa raithi mataũni-inĩ nĩguo mũhĩnga mũnene ũrĩa ũgũmĩire mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa raithi. Abitha mũnene wa rũhonge rwa ũgacĩrithia wa mataũni gũkũ bũrũri-inĩ Lilian Kieni nĩ oheanirie ũhoro ũcio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũkũria wa mataũni kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru.
na hindi ya kigomano kiu anyitite migurani ni macenjanĩtie meciria mao megiĩ ũramati wa gĩko harĩ mataũni marĩa marandĩkithia namba nene ya mũingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Ann Ngige wa Nyamũ aratarĩria. Muthenya wa kerĩ wa kĩgomano gĩa gũcirĩra ũgacĩrithia wa mataũni kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Naivasha, anyiti itemi maracenjania meciria ma maũndũ marĩa mareyumĩria kũhĩtũkĩra ciũria iria ciũkanĩtie na waki wa nyũmba cia raithi ta ũhoro wa gĩko kĩrĩa kĩriumaga thĩinĩ wa nyũmba ici, ũgitĩri na ihumo cia maĩ kumana na mĩgũnda ĩno gwakwo, ũndũ ũmwe na wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ. Ũyũ nĩ director wa rũhonge rwa ũgacĩrithia wa matũra marĩa mamũrĩkĩtwo harĩ gũkũrio Lilian Kieni. I think it's a key discussion that we are having in this conference because we realize that in our urban areas we no longer have any public land. So then how are we going to avail land for public purpose and also for investments? Every day we are talking about bringing investors, even our own Kenyans in diaspora. They would want to come and invest in our urban areas, but the issue of land is exorbitantly priced, and therefore we must be very creative. Bata wa gũkuruhania honge itiganĩte nĩ wĩkĩrĩirwo harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ya waki wa nyũmba ici. Ataaramu aya makiuga ciũria iria marorania nĩ igũteithĩrĩria kũhĩta ũgwati ũngĩkorwo wĩhithĩte. We have an opportunity right now to ensure that markets are planned futuristically. Towns are planned futuristically. We also consider delineation, land that was set aside for cemeteries, land for collection of garbage, has since been grabbed. We are working with all our enablers around water. We do understand that there is only so much boreholes that you can be able to drill. We have already given Kenya Power the demands for power that we have, and they're already making plans. So the housing cannot operate in isolation. That is why we have to have a wholesome sort of approach, so that now with the little resources that we have, we are able to harvest water, we are able to recycle. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ann Ngige wa Nyamũ. Inoro hwainĩ. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Muciĩ wa Tuginotana. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa mũingĩ wa gĩcũa-inĩ nĩ ũrĩtio wĩhĩmbĩrie mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩkoragwo iria-inĩ rĩa Indian nĩguo kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya hamwe na mĩeke ĩyo nĩ ũtegi wa thamaki, wendia wa mahiga ma mwanya marĩa makoragwo ndere-inĩ cia iria gatagatĩ-inĩ ka mawĩra mangĩ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gwĩcũrania ciĩgiĩ maria thĩinĩ wa thĩ. ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Mandi aratarĩria. Marĩtwa njĩtagwo Lydia Jerry na niĩ nyendagia matumbĩ haha Pirate. Ta mũthenya ũyũ wa maria ndĩ mũkenu mũno tondũ akorwo gũtingĩkoragwo na iria rĩrĩ ndigwĩciria no ngorwo nginyĩte haha harĩa nginyĩte. Gũkũ kĩũngano gĩa 10 nĩkĩo gĩa gũkũngũĩra maria nĩkĩo Oceans Day gĩkĩhanĩka gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ mũno makĩria ũrĩa ũkuhĩrĩirie iria nĩ ũrĩtio gwĩthondekera mĩeke ĩrĩa yonekaga ya mawĩra kũrĩa iria-inĩ. Gladys Jama kuma ngwatanĩro ya kaunti cia gũkũ gĩcũa-inĩ nĩcio Mombatha, Kilifi, Kwale, Tana River, Taita Taveta na Lamu, akiuga andũ aingĩ makoretwo makĩruta wĩra o wa tũmĩeke tũrĩa tũnini na akĩongerera atĩ kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno yonekaga iria-inĩ na ũguo andũ nĩ mabatie kũmĩhĩmbĩria. Sana tu tuko na watu wenye wanaenda wanakuwa waiters on the boats, kuna wale wenye wanaenda sijui wakuwe chefs, but how can we be able to get engineers who can actually do real significant impact, and those are the bars that we are trying to be able to push. You know, how can we be able to educate our fishermen to think as business people? Mwena-inĩ wake Linda Shuma ũrĩa uma kĩũngano-inĩ gĩkĩ akĩongerera atĩ iria-inĩ to thamaki na gũtubĩra ĩndĩ kũrĩ na indo nyingĩ andũ mangĩtũmĩra nĩgetha megwatĩre ũboco wao wa o mũthenya. Kuna nyasi tofauti ndani ya bahari ambazo zinginezo hata ni chakula, ni vitu ambavyo vinaweza kuwa vya kutega uchumi katika jamii. Kuna miamba na mawe tofauti yanayopatikana. Wanyama wanaopatikana katika bahari ni wengi na tofauti. Mwena-inĩ wake Tendai Mtana ũrĩa nĩ afitha mũnene thĩinĩ wa Kilindini campaign akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mĩeke ya mawĩra gũkũ iria-inĩ. Tuko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba masuala ya jamii wanaoishi kando ya masuala yao, moja, wameelimishwa, la pili, wamehusishwa, la tatu, wamezingatia
kwa masuala ya uchumi, kuhakikisha kwamba wao pia ni washikadau katika kila nyadhifa ya bahari. Aria mahuraga biacara kuria hugururu-ini cia iria ni kuo beach nao ni moigite ni marakungwira muthenya uyu wa iria makiuga ati iria ni rĩo rimaheaga gĩa kuria. Wĩra wakwa mũnene ũkoragwo nĩ kwenderia andũ arĩa mokaga haha gũtubĩra, na ũngĩrora wĩra ũyũ nĩguo ndũmĩraga kũrĩa o mũthenya. Ta mũthenya ũyũ wa maria no ndĩ mũkenu mũno tondũ haha tondu wa iria rĩrĩ andũ mokaga mũno haha, na akorwo gũtingĩkoragwo na iria rĩrĩ ndigwĩciria no ngorwo nginyĩte haha harĩa nginyĩte, tondu haha nĩ andũ aingĩ mũno mokaga haha gũtubĩra, ona arĩa nginya mategaga thamaki haha. Ngĩribotera Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Ithaa 10 iraitukia dakika 16. Riboti ya mwandĩki witũ Francis Mandi kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ Mombatha nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Matemaru thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis Wang'ang'a gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Shua. Round 1. No one not time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevenson from Augusta. 1 in a million, and I will never. I want to sit that Phil. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo hitu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira